Mũbango ũyũ wa wenji wa ndobori itũra-inĩ rĩa Rwambiti gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ wambĩrĩirio mwaka mũhĩtũku na itanya rĩa kũninĩra Aikari thĩna wa wagi wa maĩ ũrĩa ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda iraya kumana na wagi wa mbura ya kũigana mwena ũyũ. Tũtũrĩte twĩna thĩna mũno wa maĩ gũkũ Rwambiti nĩ kũndũ dry mũno, nĩ tũrakuaga mũno maĩ na mũgongo kũruta kũndũ kũraihu mũno. Rĩngĩ maĩ marĩa mekĩrĩtwo ma mĩbaibũ mathira ũkona Aikari ma Rwambiti nĩ marathĩna mũno. Mangai atumia makwa ba tarĩu gũtĩ maĩ moka gũkũ maĩ arĩa tũragira na gũkũ Kagongo nĩ kũraya mathia na gũkũ Ndurumoni na gũkũ Ciandani either ũgathi na kamũtũngi gaku ũkamba ũkuo nĩ maĩ kana ũkamba tika mũtũngi aba nginya erĩtu mitũ gũkuona mĩkurukuthu yao nĩ mĩng'ote. Nĩ mũbango wakenereirwo nĩ Aikari amu merĩtwo ndobori ĩno yarĩkia kwenjwo magakorwo magĩkinyĩrwo nĩ maĩ matheru nginyagia mĩciĩ-inĩ yao. Ĩndĩ rĩu ona thengia gũkorwo wenji ũyũ nĩ warĩkio mĩeri 3 mĩhĩtũku, Aikari itũra rĩrĩ maugĩte matirĩ mona kanya ga kũgunĩka nĩ mũbango ũyũ amu maĩ maya matingĩhota gũtamba nĩ ũndũ wa wagi wa thitima cia kũhũra maĩ. Murandi ũyũ wa maĩ nĩ mwenje na maĩ aya nĩ magerie nĩ mateste nĩ government chemist makoneka nĩ fit for consumption na maĩ aya nĩ marutĩre mawĩra rĩrĩa magĩrĩire. Rĩu matigarĩte ũhoro wa kũreterwo macini cia kũmaruta gũkũ thĩ na nĩgetha matonye bandũ nyamũ ĩtangi-inĩ bandũ igũrũ bandũ mekũbota gũkinyĩra area nene ũbũra kwaboteka itũra rĩrĩ. Aikari maugĩte makoretwo metereire maĩ maya kwa ihinda iraya na rĩu mwĩhoko wao nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkũigua kĩrĩro kĩao nĩ mateithĩrĩrie kũrĩkĩrĩria mũbango ũyũ na njĩra ya kũmekĩrĩra solar cia hinya wa thitima nĩguo maĩ maya mahote gũtamba kuma ndobori-inĩ ĩno nĩguo magune Aikari. Ũguo tũrathiĩ na mbere na kũboya thirikari ĩno nene ĩtũteithĩrĩrie na gũtũretera solar cia binya na nĩgetha maĩ aya matuĩke magũtũkinyĩra na tondũ nĩ kamenjirwe nĩ tũraboya matũretere solar ici na nĩgetha maĩ aya matuĩke magũkinyĩrwo mũndũ Rwambiti na nĩgetha tũtuĩke magũtetheka ona kũruta mawĩra mingĩ megiĩ maĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ maĩ nĩ motũũro. Rĩu nĩ tũra request national government through Honorable Mathenge matũconnectere matangi na nĩguo twambĩrĩrie kũnyua maĩ tondũ ona rĩu no tũrathĩna matũharakicĩre na nĩguo maĩ makonectwa twambĩrĩrie kũmatũmĩra. Either PS Irongo kindly tutindĩkĩre Tana Water Services na contractor ena project ĩno atũretere wakone solar panel ya kĩthima gĩkĩ na atũretere nginya water tanks na nĩguo andũ ma Rwambiti andũ ma area ya Rwambiti onde gĩcagi tondũ nĩ gĩcagi kĩnene makorwo makĩnyua maĩ aya. Mũbango ũyũ warĩkĩrĩrio ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria gũtheremia mĩhang'o ya ũrĩmi itũra-inĩ rĩrĩ amu Aikari nĩ magũkorwo na maĩ ma kũigana. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.